kuo etagwo Ngugi wa Karanja muhurire iruhiru wega uyu no we twetekeririe etagwo mama waki igua. Thank you so much Reverend Maina wa OTC na muhia na mutumia wake, ndirona Damaris, ndirona Saimo, ndirona investors cia ciangi na ndura tukite thiini wa gikaro giki. Mwathani arogocwo, mwathani agocwo, geithika iwe gatigai matharau, mwathani agocwo. Ni wakwa ni munini muno ni kwira muhia congratulations otoguo Karangwa aroiga ni no ni content creator uria wikaraga Murang'a tariu muthe ndikoma Kahuro, umuthi gwakwa mucii ni Kahuro, nyumaga Kahuro goka guku no ni ndenda go test Ngai ndama kana urathimire mundu gicagi na wimire na amenyekane, and for sure he has done that. Muhia njigua akijita mentor, ajitaga my dad, ndiuni kigitumaga njite uguo, no muhia twamenyanie nake anyandikire ka message akijikite content akahoya rutha kana no amikobie, ngimwira atiri na thina we no we content iyo. Tugicoka tukimenyana, tugioka tumenyanite nake, ngimenya ni agiririe maundu maingi muno, akinjira no eke rugano, ngimwira rugano ru ureka toka turwike, akindarie ngimwira toka twike rugano ru, na agioka channel-ini yakwa na tugika rugano. Ngira muhia hena kaundu ngwenda gukuruta na kaundu kau no gaguteithie handu ha kuoyaga ng'ano ciakwa ri kota ngĩũka ngũrute ũrĩa njĩkaga ĩ wĩkage ta niĩ tũreka no ũhote kumĩra. Nake agĩtĩkĩra kũnjigua, rĩu ngĩambia kũmũ-package, akanjũria njĩke ũũ, ngamwĩra aca ĩka ũũ, ndehe ũyũ, ngamwĩra aca rehe ũyũ. Tũgĩũka tũtwaranĩte nake, agĩũka akĩbuildaga nginya rĩrĩa aratuĩkire muhia wa maingĩ ũyũ ũrũgamĩte. Muhia ndagĩka kĩndũ atanjũrĩtie, haha ũrona hana atĩa, ngamwĩra hau nĩ wathiĩ mũno na nĩ wathiĩ mũno, hau nĩ wateng'era mũno, coka. Tondũ wĩra wa content creation nĩ wĩra mũritũ mũno, tondũ no nginya ũaccommodate andũ arĩa angĩ. Ngamwĩra ndũkahane, ni andũ arĩa mathikagĩrĩria ti andũ othe, Reverend, ti andũ othe, nĩ specific ndathire ngĩetha ngĩona hena ka niche na ngĩtĩkĩra kũingĩra ho. Nake muhia ngĩmwĩra rĩu we nawe thondeka yaku atĩ no ĩthikĩrĩrio nĩ andũ othe. Na muhia nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria na agĩthikĩrĩria. Hena kĩheo Ngai aheire Karangũ, hano Castro, nĩ ona ni mũndũ ũrĩa nyitaga Reverend Maina no nginya imĩre athiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Na nĩngwenda gũcokeria ngatho muhia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Nĩ ũrĩ kaũndũ ũkoragwo nako ga kwenda gũconsult. I don't know kana Reverend Maina nĩ mũikarĩte nake ũkona ũguo. Muhia nĩ mũndũ ũrĩa ataneka ũndũ akũragia woni waku rĩ nĩ ũrĩkũ, ingĩka atĩa, ũrenda njĩke atĩa, na tũkahota kũmũteithĩrĩria nĩgetha ahote gũkorwo akinyĩte hau ũguo. But above all, Ngai nĩwe ũgũtũmĩte ũkinye hau, ndũkanariganĩrwo. Number 2, ũndũ ũmwe ũngenagia wĩgiĩ muhia nĩ andũ arĩa me knowledge itamenyaga ĩkoragwo ĩhana atĩa. Muhia nĩ mũndũ ũrĩa aikara thĩ ũguo, tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ YouTube yakwa ĩrĩga kũra, tũtiamenyete muhia nĩ mũndũ ũngĩhota gũcokora maũndũ ũguo nginya YouTube ĩtuĩke ya gũcoka. Akĩnjĩra Ngugi wa Karanja nĩ niĩ ngũgũteithia, ngĩmwĩra it has risk, gahũragĩrwo nĩ andũ thimũ ngero muhia ndũkaetĩkĩre kũmũtrust, mũndũ ũcio nĩ egũkũinũkia tondũ rĩngĩ nĩ mũrutaga wĩra nake. Ngĩmwĩra no, let's give this man a chance, and for sure muhia kũhetũkĩra effort yake na kwĩrutanĩria gwake mũno, channel yakwa ĩgĩcoka. Muhia nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Muhia nĩ akĩhingũra studio, akanjĩra hĩndĩ recirio nona akanjĩra kota ngĩamba ũhingũre studio we tondũ we wĩ mbere yakwa. Ngamwĩra aca, maũndũ matirĩ igua nĩ Reverend niĩ njikaraga kũrĩa gĩcagi-inĩ, koguo niĩ ndĩrabatara kũhost video no gwĩkĩrũkaga mwena ũyũ ĩgĩthiaga mwena ũyũ ĩgĩcokaga mwena ũyũ. Ngĩmwĩra no, content yaku muhia nĩ ĩrabatara handũ ũgũikara thĩ ũkahota kwarĩria andũ na njĩra njega, and for sure here we are. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ngwenda gũkwĩrora maũndũ matatũ tu marĩa megũtũma ũthiĩ kũnene muhia. Wa mbere, na content creators ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, industry ĩno twĩnayo nĩ nene mũno, ũrabatara o gwetha content ũgũkorwo wĩ unique in your own way na wambie gũpenya. Tondũ niĩ ndambĩrĩirie ndambagia YouTube Castro,
ndirikire YouTube ciothe iria ndonete cia Gikuyu ngithiurukiria uguo ngithiurukia ngiona ni haingingirira ngiona haha hena kanich ka murio ngimenya ingiga package wega handu hakaimire ciugo nditu wende ga package kaundu keho gekumira handu hakuga kinanga iga kindu kina na ngiona andu ni mambia kuya content iyo ni mambia consume at the beginning andu ni marega gwitikania nani karangu makanjira we urari mwanake muhonoku muno na ni Reverend Maina ndamiraga hindi o ndirahonokete gutiri kindu ndirari nikenjiki uguo ndireka na tondu ni hotete kumira. So to all content creators, ino giki kiwanja ni kinene muno na no tuiganire ithuothe as long as o mundu ni kwenda gukorwo wi unique no hote gwika maundu maria mangi mothe na njira njega. Ogo ni usi ureka si package in your own way. Ndugetikire gwikira uria giikaro na wabuieka, ndugetikire gwikara uria mubizi areka, we thondeka kindu giaku in a way gikwota kuthie na njira njega na kiote gukinyira andu ingi muno tora kungioteteka. Koguo ningwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno Muhia na ndida gwikara muno Reverend Muhia ni njiraga uhoro waku na ni njiraga uri urugamaga hamwe nake na ngoro-ini yaku Muhia ni agutite muno akiria na ningwenda gucokeria ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira kurugama hamwe nake. Kindu kia mbere ni consistency thiini wa YouTube. Kindu kiria gituturagia ku ni consistency. Warega gwikira video umenye YouTube yaku muthenya ucio itoro gutiri kindu kira suggest andu matingioka kuona gwaku. I know you content creators mamenyera ndiroiga ati suggestion icio cithiega cigitindikagwo guo ni YouTube. Waga gwika video umenye we nduri wira na gutiki kindu rathukuma. Consistency. Number 2 ni Muhia ni njitikiti undu umwe ati Ngai ni wambararagia andu na akamatu uguo mari na njigua ndama kiugo uguo ati Ngai ni wotuaga andu kiria mari. Wetikira ku submit kuri Ngai na witikire Ngai aguteithie na uthi na mbe na kurutaniria ni uguthie kundu kumwe kunene. Wa mwisho ni wa gatatu ndukanareke mwitio ugutindike. Ndugeci ati he undu munene wikite Muhia. No, kuhingura studio ti undu munene kana ati andu a Ngai. Kuhingura studio Muhia ti undu munene. Studio yo riu ni umihuthire gucenjia miturire ya andu tondu ra kungioteteka. Ndikwenda kumwira uria turamwira studio ni wikite undu munene muno. No Muhia, this is just the beginning of going to another level. So urute wira wirutanirie ndugakome andu aria Ngai akuhete umatie na kundu kuria kungi guothe Ngai ni gugutwara kundu kumwe kunene muno. Umuthi uyu twina Adama haha, twina John wa phone pressa, Saimo wa Tereini na aciothe aria no wega makuhe wira nigetha riri ukahota kuruta wira mwega nawe ma promise ni ukumarutira wira mwega and from there ni uguthithini wa gikiro kiria kingi. Ithu tukwenda gukuwish you the best na tukuhoere Ngai agutware kundu kuria wiriragiria thina mbe na kuruta wira na muthenya umwe o toreri ndagikwiraga muthenya umwe wa mithenya imwe ni ugaikara thi ucoki meciria na thutha wire Ngai ni wega ni hau nginyithitie. Congratulations, we wish you the best. Thank you so much. Cio nĩ ciugo cia ũgĩ kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja na kĩrĩa gĩtũma he mũthuri ũcio ndagĩka icio tondũ nĩ njũĩ ngwatanĩro yao nene na mũndũ ũgwĩtwo Muhia na ngũcokerie ngatho Ngugi mũno tondũ he kiugo twĩranaga na Ngugi na nokĩo ngwenda gũcokera haha na tugaga ciugo ici. Ngai nĩ mũnene mũno na ndarĩ mũndũ airaga na ciugo icio ciaririo nĩ Ayubu akiuga Ngai nĩ mũnene nginya gũtukĩra nginya gũkĩra president nginya gũkĩra no ndarĩ mũndũ ona ũmwe ekaga atĩa airaga. O nawe ndũkanaire mũndũ no gũkorwo ũrĩa ũiraga ũmũthĩ nĩwe wĩna kĩrĩa ũrabatara rũciũ. Twerekeire nĩ tũkuma gũkũ Ndama studio haha thĩ floor ya kaigana floor ya 4 na gũkũ tũrĩ nĩ floor ya 11 no kũrĩa studio tũtingĩraiganĩire. Tũrona nĩ wega tũgĩe na handũ tũgũka tũcenjanĩrie meciria maitũ na twĩrĩre Ngai nĩ wega ho. Na mũthuri Muhia njĩrire atĩ nĩ amũrĩhagĩria nyũmba. Mũthuri ũyũ mũrata wakwa etagwo Mr. Mr. who? Uka Joe. Na maumĩte kũnene mũno na Muhia.
no wega nake atugeithie ndagika ĩmwe na Ngai nĩ ekũmũrathima.